Yes, gathasha mwanya muno mwiroreri wa Gikeno TV ni ngagitwo Dp Favored na umuthi ndimwirie ndi guku mwena wa Ndeiya thiini wa launch nene ya Ndeiya FM ya mundu gwitwo Samuel Kamiti, na hapa ninaona ndina murata wake muno wa hakuhe muno ndira twaranirie nake atwire amenyete ye nie o amenyete Samuel Kamiti ari tao kana ni amwe kuma tene. Reke tuigue uria ukorwa agitwira sasa. Poa sana. Uko fine? Niko poa kabisa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Pinches. Na ndĩ mũrata wa Samuel Kamiti. Tumenyanĩte agĩthoma cukuru na agĩka ũmemerekia. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya tondũ nĩtũkire gũ celebrate kana kũ launch Ndeiya FM, na ĩrĩa ingĩenda kwĩra Samuel Kamiti nĩ congratulations, na thabarĩ ĩragwo yambagia na ikinya rĩmwe. So ona maandĩko rĩrĩa Job 87 yugaga atĩ your beginning might seem so small, so prosperous with your future be. So ndĩmwĩre congratulations na all the best. All the best. Wow, you are such a good friend. We urutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa plumbing na ndutaga na kambuni ĩtagwo Plumbing. Ĩyo nĩ yakwa. Na tuko kũu Facebook research Pecan Plumbing, no wone services citũ. Guys, koguo mũkinye hau wamĩta Pecan Plumbing services o ciothe nĩ gũthiĩ search na eroreri mũthĩ search nĩgetha onake tũkorwo tũkĩmũ support hau ũguo. Nawe wagĩtua kũ launch kambuni no tũrĩũka ona ningĩ naguo tũgũ support. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩririkana rĩrĩa mwarĩ anini na Samuel Kamiti mwekaga? Niĩ ona kaũndũ karĩa ingĩririkana na nĩ ndamũthekagĩrĩra mũno, reke njuge tondũ no niĩ ndamenyaga gũtiagaga tũmahĩngĩca ũguo, nĩ akĩambia ũhoro wa kũ record gũthiĩ live. Rĩngĩ tũgathiĩ live, athiĩ live tũkĩrorera ngona mĩtambo nĩ yatinĩka. Na in fact ũndũ ũrĩa ndonaga nĩ atĩ arĩ mũndũ ũtarakua ngoro tondũ arekondaga gwake kĩnja makũnia-inĩ, background wonaga ngũnia. So ngakiuga ũndũ na ihinda rĩaguo. Wow, thank you muno. Guys, tukwaragia na murata wa Samuel Kamiti umuthi ndimwirire twiguka uguo Ndeiya FM Launch ndiko igongona rĩrĩa mwanya muno rĩrakorwo rĩkĩhanĩka. Rathimo muno nĩ tũrĩũka ningĩ nawe tũgũ support mũthenya ũngĩ. Bye bye guys. Niĩ ndicenjetie rĩtwa njĩtagwo Dp Favored. Thiĩ na mbere na kwĩrorera haha nĩgetha ũmenye event ĩno ĩgũthiĩ atĩa, igongona rĩrĩ rĩrathiĩ atĩa, maũndũ mothe ũgũkorwo updated haha ũguo ha Gikeno TV.